Unaanza PP1 na PP2 hapo hapo. Tuko na mavuku na toramu ona bairo twatumana na maski na tuuga mawe koma ni mangai toru kule nacio na matiheanaga no inyuile ngai umutumite murute wira ucio ta mwiruteri twina morito kwanja tondu ciana ngana iranorire muno na covid ona ko kurari na mathina uniform itiramaigana irato itiramaigana wacothereria kinya ona maybe kumacokia cukuru kanyamu karia getagio kanini thaici turi thi muno no twina mwihoko angiko JM ni oka gutuoya iguru guo na tumabuku ri na ti tumabuku ni mabuku tondu ahete ciana guku guothe aimete Juja aikorokete oguo kakinya darasa akiheaga andu mabuku turamu barakoa na ciana ona ni ngenu ona ithuo ciari turi akenu tura ria zone T Munyaka gwa Pastor na St Paul ndikoretwo na cukuru irikite irathi ciothe na nikio ndiramuire cukuru ya Munyaka primary ningumongerera irathi ndimateithiririe na tuteithanie na arata akwa tumakire irathi iria ciagirire already ni cianjitie gwako na guku ni gwitu mucie no nginya gwako no nginya ciana citu ithome na nginya ciana iria iracoka cukuru ta iria ikwaga basari tondu ni manegena muno ni basari mwena wa constituency level nie na arata na atongoria arĩa mena wendi mwega Juja tukunyitanira na ciana icio tuguciikira nginya maharambe guti mwana kwaga guthoma Juja na Juja no nginya ithie na mbere na maundu mangi maingi tubangite maguthie na mbere nginya uria ciana ici rionaga mawira ciauma thukuru tondu ta thaa ici Juja ciana nyingi irauma mathukuru cigathie wira wa boda ithu tutirenda